nitohoya. Mwathani Ngai ithe witu, tukwenda gugwita nigetha uke warie na nie ndungata yaku, nigetha Roho waku mutheru oke akorwo thiini wakwa, tondu nie ndire hinya, meciria makwa timo meciria maku, na kanua gakwa gatingihota kwaria kiugo giaku utangwihiirie. Ngai ithe witu, tuma ngoro citu ikwerekerere, nyita migwate meciria maitu, methugunda maitu, nigetha maigue kiugo giaku. Ngai ithe witu, nitwaragania mibango yothe ya shaitani iria yukaga kugiria twitikie na tumenye na twinyitire kiria utureagire thiini wa muthenya ta uyu. Giko hamwe na ithui o thiini wa Jesu Kristo mwathani witu. Amen. Mwathani agocwo. Ningwenda tugeithanirie riera-ini. Ngai akumio. Mwathani agocwo. Ni ndona ni kuri na ageni aria makurungamite thiini wa nyumba ino, na nie ndire mugeni, no ti undu oni ageni, na angi ni mariganagirwo rimwe ni marito makwa. Njitagwo Ndei, na baba etagwo Kaivarari, na maitu etagwo Nyambura, na ndaciarĩirwo kuria thiini wa itura-ini ria Kabiru-ini. Ndiaciarĩirwo thibitari, na gutire mundu waigire rekodi ya rĩrĩa ndaciarirwo, no ni manjĩraga ati ndaciarirwo mwaka 1950 plus or minus. Uguo ngikona kiheo kia birthday no nyamukire hindi ciothe twoima haha, tondu ni kuri andu mendaga kuheana birthday, tondu it can be my birthday anytime. Ni kuri maundu mamwe mahatagiriria andu, tondu kuria bururi wa America ndungirutirwo maundu maingi utoigite muthenya uria waciarirwo. You must have an actual birthday for you to transact a business. No nginyagia umenya muthenya uria wekire atia. Na riu nie ngimenya rimwe nie ndiui mweri ndiui ona muthenya ndiikite atia, na no nginyagia njuke na muthenya. Koguo ngeiyuriria ta mundu mugi, ngimera birthday yakwa ni mweri 14 wa 10, tondu mweri 14 wa 10 mwaka wa 1970 nirio ndaciarirwo ringi, nirio ndetikirire Mwathani Jesu atuike Mwathani na muhonokia wa ngoro yakwa. Mwathani akumio. So I have a spiritual birthday, not a physical birthday. Na itari physical birthday ndio kuo na no ndaciarirwo. Mwathani agocwo. Kiria kingi ngwenda kumurehere ni ngeithi cia mutimia wakwa etagwo Dokas wa Njugu. Ndiramutigire wiki igiri kuria America. Riri nirio rita ria mbere kurungama thiini wa pulpit guku kanitha uyu witu wa Karatina, na ni aranjirire ngeithanie na kanitha uria ndahunjitie itano imakuo, onao ni maheire ngeithi. Ni mwaciamukira. Ngai akumio. Kuri mwanake uma haha oiga etagwo atia? No mani muturi. No mati muturi ni oka haha na ageria gututhomithia githomo kiuma kinene, na ndineciria oima biased, tondu ndanatwira tuikie vote mwena uria turi, kana turi ano kana turi ya yes. Muturi no gututhomithia akwenda gwika atia? No kwenda akwendaga gututhomithia. Na umuthi turathoma, tondu ni njui kuri andu aingi mendaga kumenya marathoma uhoro uriku. Ndiratumĩirwo message ni mutungatĩri Maina, aranjĩra ati theme na riu ikiritwo igoti, theme ya riu ikiritwo igoti na hakwa, fix your eyes on Jesus, iria iroima Ahibirania 12:2. Na aracoka aranjĩra atirĩrĩ, kiria akwenda thomithia muthenya wa umuthi ri, na githungu aragĩtire self sacrifice.
Kwĩruta igongona. Kwĩruta kĩ? Wĩrute igongona. Ndĩrute igongona. Tũrerete Jesu Kristo arĩ we mwambĩrĩria na mũnini, na nĩwe ũgakorwo wa mũico thĩinĩ wa wĩtĩkio witũ. Kwĩruta igongona. Self-sacrifice. Mũthenya wa Thursday, andũ milioni nyingĩ arĩa marĩ thĩinĩ wa Kenya nĩ mathikĩrĩirie na nĩ meciragia hwaĩ-inĩ ũcio ũgũkorwo ũhiana atĩa. Tondũ tũguo twathomithio nĩ mũyuthi, nĩrĩo gwaikagio vote ya financial bill nĩgetha ĩhĩtũke kana ĩregwo. In my humble submission, MP aitũ nĩ igongona merutaga. Marutaga igongona either marutire andũ arĩa mamatwarire thĩinĩ wa icirĩro rĩa parliament, kana marutire powers that be, ũnene ũrĩa ũmathĩte, ũthamaki ũrĩa matangĩkararia, marute igongona nĩgetha ũthamaki ũrĩa matangĩkararia ũthiĩ na mbere. Na nĩ mangĩarutire igongona nĩgetha mũndũ ũrĩa wamathurire athiĩ na mbere. Na nĩ mangĩarutire igongona rĩa gatatũ nĩgetha o mathiĩ na mbere, matigathire politically, matikage kĩrĩa maheirwo na kĩrĩa maheagwo o ene. Koguo igongona rĩu rĩarĩ na outcome ithatũ. Andũ arĩa mandũmire rĩ, nĩ marĩ bata, nĩ makũhinyĩrĩrio. Akorwo niĩ nĩ ngũ-survive, ndingĩ-survive itaroiga ũrĩa ũthamaki ũrĩa ũrĩ kuo ũhiana. Na koguo niĩ akorwo nĩ ngũ-survive, nĩ kaba sacrifice the voters. That was one thing. Haha ndirĩ ho ndĩmwĩre atĩ nũngamĩte ha, tondũ ndirĩ handũ nũngĩ. Ndĩramũthomithia o ta mwanake ũcio uma handũ harĩkũ. Nĩ kaba sacrifice mũrata wakwa for self-survival. Andũ arĩa mararĩ atakwa, ũrarĩ mũrata wakwa, ndĩratiragĩrĩra. Angĩkorwo niĩ ndigũkorwo ho na ndigũkorwo na kĩndũ gĩakwa niĩ mwene, nĩ kaba ndĩmũ-sacrifice. We are talking about self-sacrifice. And the question we need to pose, kĩũria kĩrĩa tũkwenda twĩyũrie nĩ atĩrĩrĩ, did any one of them arĩa mareikirie mũtĩ-rĩ, nĩ marerutire igongona o ene, kana mararutire igongona maroya arĩa mamathurire, maramatwara at the altar, marama-sacrifice, kana mara-sacrifice kĩ nĩ ũndũ wa kĩ? Tondũ no nginyagia gũkorwo gũkĩrutwo igongona nĩ rĩrarutwo nĩgetha kũgĩe na maciaro ma igongona rĩu. Igongona rĩa mbere thĩinĩ wa mbuku ya Ngai thĩinĩ wa Bible rĩarutirwo nĩ anake erĩ a nyina ũmwe, ũmwe wetagwo Kaini na ũngĩ wetagwo Habili. Kaini arĩ mũrĩmi, nake Habili arĩ mũrĩithia wa mahiũ, wa indo cia thakame. Na magĩciria nĩ magũthiĩ kũruta their first fruit, nĩ makũruta igongona rĩa indo ciao marutĩre Ngai. Na magĩthiĩ makĩruta igongona, Kaini akĩruta indo cia mũgũnda, ndiũĩ kana ciarĩ waru, kana ciarĩ njahĩ, kana ciarĩ ngano, kana ciarĩ kĩ. Nake Habili akĩoya mbũri ĩmwe yake ya iria njega, agĩthiĩ akĩmĩruta igongona. Na igongona rĩa Habili rĩgĩtĩkĩrĩka, na igongona rĩa Kaini rĩkĩregeka. Ndiũĩ kĩrĩa gĩatũmire metĩkĩrĩke rĩmwe rĩrĩa rĩngĩ rĩkĩregwo.
no rĩrĩ mũndũ gwĩtwo Kaini nĩaiguire ũũru mũno nĩ ũndũ wa igongona rĩake kwaga gwĩtĩkĩrwo o nginyagia agĩthiĩ akĩũraga mũrũ wa nyina. Sacrifices are made, and if they are not acceptable, they might cause a death. Tuhota kũũraga mũrũ wa maitũ tondũ tũrona ithuĩ nĩ ithuĩ tũretĩkĩrĩka. It doesn't matter ka mũndũ aciaranĩirwo hamwe no ũrĩa ũngĩ. No angĩkorwo nĩ gũkũrutwo igongona, the consequences might be tũũrage mũrũ wa maitũ. No rĩrĩa Ngai okire na akĩũria mũndũ ũgwĩtwo Havili, mũrũ wa nyũkwa, mũrũ wa nyũkwa, oria Kaini, mũrũ wa nyũkwa Havili. Kaini amũcokeria akĩmũũria atĩrĩrĩ, niĩ nĩ mũmenyereri wa mũrũ wa maitũ, ũnduĩte mũmenyereri wa mũrũ wa maitũ. Am I the one that is supposed to take care of my brother? Nĩ ta kũruma araruma Ngai. Ũngĩruta igongona rĩtagwĩtĩkĩrĩka rĩahota kũũraga no korwo ndũrĩ mũmenyereri wa mũrũ wa nyũkwa kana wa kĩrĩa ũnengeretwo. Ũmũthĩ tũraria ũhoro wa kwĩruta igongona. Kĩonereria kĩrĩa kĩega mũno tũngĩona, John 3:16 ĩtwĩraga, tondũ Ngai nĩguo endire kĩrĩndĩ gĩa gũkũ thĩ, tondũ Ngai nĩguo akwendete, tondũ Ngai nĩguo anyendete, akĩruta mũrũ wake wa mũmwe, nĩgetha mũndũ o wothe ũmwĩhokete ndakore, no agĩe na muoyo wa tene na tene. Ngai akĩruta mũrũ wake wa mũmwe. I am a parent. Ndĩ mũciari. I am a grandparent. Ndĩ guka wa kana karaciarirwo America na gatininĩte mweri. I am a proud grandparent. Na inyuĩ aciari mũrĩ haha, ona ithuĩ grandparents tũrĩ haha, angĩkorwo mũhiana ta niĩ tũtingĩtĩkĩra mwana witũ arutwo igongona. Ibrahimu nĩotĩkĩrire mwana wake akarutwo igongona tondũ nĩoĩ atĩ Ngai no amũciarĩre, no amũhe mwana ũngĩ. Manyitanĩte na Ngai mũno, koguo ndangĩahotire gwĩciria Ngai akĩmwĩka ũũru. Na koguo amũtwarire thĩinĩ wa altar arĩ na kĩĩrĩgĩrĩro atĩ ona amũcina Ngai nĩakũmũruta kĩgongona-inĩ na akorwo tiwe wakua. Mwathani agocwo. That was the trust. Ũguo nĩguo wĩtĩkio ũrĩa Ibrahim arĩ naguo, atĩ Ngai no amũhe mwana ũngĩ. Tũrarĩrĩria ũhoro wa self-sacrifice, ithuĩ ene kwĩneana tũrutwo igongona na gũtira maitho maitũ marorio harĩ Ngai, gũthiĩ tũrorete Ngai we mwene. Mũtũrĩre ũyũ tũtũraga nĩ mũritũ. Mũtũrĩre ũyũ tũtũraga ndũngĩhotekeka hatarĩ Ngai. Ndĩroiga ũguo tondũ nĩ ndũrĩte gũkĩra mĩaka 70 thĩinĩ wa thĩ ĩno. Ndĩroiga ũguo tondũ nĩ njũĩ nĩ thiĩrĩire mega na moru na ndingĩhota. I am unable tũtarĩ na Ngai. Mwathani agocwo. Maũndũ marĩa mothe mega monekaga rĩrĩa tũcũthĩrĩirie Mwathani. Mwathani agocwo. Tũngĩcũthĩrĩria mũndũ, we will fail terribly. Tũngĩhoka mũthamaki wa gũkũ thĩ ĩno, we will fail terribly. Tondũ ũthamaki wa gũkũ thĩ ĩno nĩ wa betrayal. We betray this, we betray her, we betray everybody else. Rĩrĩa tũrecirĩtie twĩna mũndũ ũngĩtũgeithia akang'aũka, akang'aũrwo, ũgũteithio nũ hĩndĩ ĩyo?
no Ngai ithe witũ atũũraga gĩtĩ-inĩ gĩake mĩndĩ ona mĩndĩ. Ndarĩ kĩambĩrĩria na ndarĩ mũico. Ndaheagwo 40 ya no kana 40 ya yes. Tondũ hĩndĩ ciothe he sacrifices for you, for me. He takes care of you and me. Akũmenyagĩrĩra, amenyagĩrĩra, na ndarĩ mũndũ ũcenjagia meciria make. Wendo wa Ngai noguo wendo ũrĩa ũtathiraga mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ. Wendo wa Ngai noguo ũngĩkũnyitĩrĩra rĩrĩa ũrathiĩ through some sacrifices. Ngai akumio. No mũciari mũkĩĩgu, na ndĩroiga ũguo ndĩ mũciari, ũngĩkona mwana wake ta iria ngũhoyagĩra, etĩkĩrie agũthũrũhĩ nĩ mũndũ ũngĩ. Kana tiguo aciari? No mũciari mũkĩĩgu ũngĩtĩkĩra mwana wake oragwo eroreire. Because no nginyagia to protect ta aciari ciana citũ. Na ũmũthĩ kũngĩũka mũndũ, ũmũthĩ kũngĩingira mũndũ na kĩigo kĩ na mũromo ũyũ kana ũyũ ũngĩ na haha thutha, no ige akwenda kũũraga mũndũ ũmwe, no njuge anjũrage handũ-inĩ hanyu. That is what is called leadership. Angĩũka na mũcinga ende gũchoose o mũndũ ũmwe, ndingĩkoma thĩ. If he or she announces, I just need to kill one person and save the others, no njĩtĩkĩre njũragwo, tondũ nĩ njũĩ ũrĩa nũngi nake thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ. Angĩkoma thĩ nĩ gũthiĩ ndingĩthiĩ nyũmbũke, thiĩ thĩinĩ wa mũtũrĩre wa tene na tene. I am sure of that. Ngugĩte ndĩronire mũrũ wa ithe witũ ũmwe ũragũire thĩinĩ wa pulpit, akĩrĩkia kwanĩrĩra arakuĩra ta haha ndĩ. No nyende gũkorwo na Jesũ kinya haha ndĩ, nĩgetha ndingĩgwĩra haha rĩ, mũke mũthike na mũmenye nĩ ndathire kwa Ngai. Mwathani agocwo. No nyende ũkorwo na Ngai, the best and the greatest sacrifice ũngĩka personal we mwene. Nĩ akwĩnenganĩra mũtũrĩre waku, ũnengere Ngai, sacrifice maũndũ marĩa magiragia ngwatanĩro yaku na Ngai ĩrũme. Nĩ ũkwenda kũma-sacrifice, nĩ ũkwenda kũmaruta igongona, nĩ ũkwenda kũmendithia, kũmambithia mũtĩ-inĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Angĩkorwo ngwatanĩro yaku na Ngai nĩ kũnyitana wega, nĩ mũgũtwarana nake. Ngai nĩendaga tũgĩe na maũndũ tũraruta igongona, tũrameheria thĩinĩ wa mũtũrĩre witũ, nĩgetha tũhote gũthiĩ rũgendo. Unfortunately, nĩ tugaga na tũnua twitũ ta atungatĩri, nĩ tugaga nĩ tũhonokete, na kĩrĩa gĩthũkĩtie kanitha ũyũ na marĩa mangĩ nĩ tondũ nĩ twĩaga na a form of godliness, tukagĩa na kĩndũ kĩhiana ta Ngai, no tũtikoragwo na Ngai thĩinĩ witũ. Having a form of godliness and denying the power thereof, tugakorwo nĩ tũigaga tũrĩ ũngai, ndĩ mũtungatĩri, tũgatuĩka tũmwĩhumbaga ta nguo ĩno. Nĩ mũrona kanjũ ĩno ndĩhumbire ya wĩra, githĩ mũtiramĩona? Niĩ ndikomaga nayo, ndikomaga na kanjũ ĩrĩkũ. Ona rĩrĩa nyuma, ona ndingĩtuĩka nĩ ngũnyua chai, nĩ ndĩmĩigaga thĩ nĩgetha ndĩgaitĩkĩrwo nĩ kĩ? Tondũ maita maingĩ niĩ ndĩitagĩrĩria chai, ngĩnyua chai, na my wife nĩ oĩ ũguo, atĩ nĩ ndĩitagĩrĩria kĩ? Tondũ niĩ nĩ kĩhingana kwa maitũ, na wana ndũrĩ wathira. Koguo ndingĩhota kũnyua na kanjũ ĩno, nĩ nginyagia ndĩmĩige thĩ nĩgetha hote kũnyua kĩ? Nĩgetha hote kũnyua chai. Na andũ aingĩ nĩ maigaga kanjũ ya Jesũ thĩ nĩgetha mahote kũnyua gachai. Ndũĩ kũrĩ macai ma mĩthemba mĩingĩ, na nĩ kũrĩ macai matangĩnyuĩka wĩna Jesũ, na angĩkorwo chai ũndũ ũngĩnyuĩka wĩna Jesũ,
tukamba tukamuiga kando tondu wanyua chai uyu na Jesu ri nukumuitiriria ucuru kana chai uria gwikaga atia ukunyuaga riu aragikwira atiriri sacrifice ucuru ucio sacrifice chai ucio sacrifice kiundu kiu wonaga kiri kiega nigetha tuikaranie nawe tondu waga gu sacrifice ri ni urituraga uhakaga macuru. Hello, waga gu sacrifice urionekaga na Jesu wihakite macuru tondu nyuire ucuru na ki ucuru ucio agithemba kiu unyuaga kiri utendaga ona ithu tumenya tugika atia ukinyua. Ndirathiete na ngari tanathia Amerika rimwe akondi amwirire andu magikura ni macokagira turugano tondu ni makigaga kogo ndingicokera ri umenye no ndireka atia no ndirakura githie uguo na ngari ngikinya haria technical ngimwira atiriri akorwo ni ndamwirire na akorwo ndiamwirire muthikiririe ngirunganimio ni muborithi na ndi na kara indu kaingi njikaraga Nairobi tari undo makaratina guoko iguru madamu akinungamia ni uguthiete na speed nene na ndiguthiete iniwe ni kunjigirira aranjigirira riu ukienda atia ruria ngwenda ri ngwenda uhingurire Matthew 5:25 thondeka maundu maku uri barabara-ini na mundu uria wa kunyita tondu waga guthondeka agugutwara kwi jaji aguguikia thiini witirwo borithi na ndukarutwo utarihite kinya hera ya mwicho actually niguo handikitwo borithi ni cioi bathi yao ya gwitia ki ya gwitia mbeca ngithomerwo ngirwo ngikimwira hau ni hatikoragwo na thina nani muthigari tondu na niwe aranjiro arathomera Bible na njirire thome yakwa kwanja ndina kara tondu ma ni ngwitikira undu aria igoti-ini na nie ndire muhundu muhuthu uguo ndina achirika wandara igoti-ini achirika akwa karatina magoka igoti-ini na we kuma ndagika ino tondu ni uĩ Bible wi muchirika wakwa na kejaji achire cira uria agucira njoke ndimere monganie muhothi marihe jaji hamwe nawe na riu ibuku riri thomaga Genesis to Revelation riugite uhoro wa mehia na kuoherwo na muthigari ndirecira ni wikire mehia maingi kureni tondu muhuko waku iyuire mbeca ciakwa wakwo na riu kwoguo nyambirie kihunjio giakwa haha na ndarikia njoe kiondo hothithie na icio ni ciakwa we uikare na ciaku ori muthigari ungi anjirire atia hoera bwana ngimuhoera ngithie na kuria ndathiaga you have either to sacrifice Christ in you no urute Jesu igongona nigetha urekererio thie kuria uguthiaga twi hamwe no urekio Jesu igongona wathi ofici-ini ya migunda nigetha uhingirio uria ukuhingagirio kibindi kia mwicho kiria ndironire hwairi ni nyonaga rimwe kibindi gia kameme no TV yakwa ni ya kuhoya na ni ndironire kibindi kia mwicho kirari na madamu iri umwe urageragia kwaria uria atimia na athuri mabatie guikara wega matakumiria bari na mici yao no ni moimagiria na ke ora atwarithagia roiga atiriri ni mathina maingihite ona waigwa makiumiria ri ni kugio rimwe makoragwo magiitwo nyumba magathi na hau nja-ini monekana ni makuona comfort iyo ni ndereti iratereta guhwai kira ndirauragia ni atiriri akoragwo ku Ngai ma iundu icio igikika ri ikoragwo ku. We have to sacrifice ourselves. Kira nie kindakaritie ni kuri kindu gitagwo holy anger marakara maria metagwo meku atia mundu no arakare marakara holy rimwe ni ngoragwo ni na marakara holy na marakara maria ndakaraga muno ni mahinda maria ndigiko thiini wa kanitha uyu na thiini wa kanitha uyu nemo ni go sacrifice
marakara makwa ndĩbihĩvage o ta ũrĩa andũ athĩ mebihĩvaga. Marakara makwa ngwĩtage kĩndũ kĩrĩa gĩothe arĩa angĩ metanaga. Na maybe hĩndĩ ĩyo no rute nguo ĩno, no kanua gakwa gatiunagĩrwo ngono gakũrume anything. Nĩ mũĩ kũrĩ andũ agĩthemba kĩu. Akorwo ndũrĩ ũretĩkia, thiĩ YouTube, ũhingũre Bishop ũraiguĩte, arumĩte andũ ciugo nyingĩ mũno iria itangĩhoteka kũrumĩka. Ngĩyũria atĩrĩrĩ, ũcio nĩ JJ ũrarumana. Nĩ tondũ no nginyagia tũ-sacrifice irumi citũ. Gũ-sacrifice nĩ kũũraga. Gũ-sacrifice nĩ kũnina. Gũ-sacrifice nĩ kwehutia. Mwathani agocwo. Nĩ nginyagia tũ-sacrifice ũkora witũ. Mwathani agocwo. Tondũ andũ amwe matransferaga kuma thĩ, magaga gũtuĩka transformed. Icio nĩ cia gĩthũngũ. Gũtransfer nĩ kuma gĩikaro gĩkĩ, ũgathiĩ station ĩngĩ kũrutĩra wĩra. Okorwo ũroimire station ĩrĩa ĩngĩ kũrĩa ũrarĩ, ĩrĩa itaũĩ-inĩ ĩrĩkũ. Ũgoka kanitha-inĩ kũruta wĩra thĩinĩ wa kĩ? Thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai. No maũndũ marĩa warĩ namo, ndũnamatiga kũrĩa, ũkorwo ũrĩa ũrarĩ naguo, waũrehe kinya nyũmba-inĩ ya Ngai. Ũguo tũngĩambĩrĩria gwaka, ũheo wĩra wa gwakithia, ũriugaga ciarehwo rori 5 cia mahiga, ũkera mũndũ ũrĩa ũrarehe andĩke kabuku-inĩ nĩ 5, cioka, no ũkamwĩra ũrehe 3, ũnganja icio ingĩ 2. Kamũtio nĩ gũthiaga ũguo. Ũnengere nĩ 5 wandĩke harĩa, no niĩ ũrehe 3, 2 ũnengere kĩndũ njikie mondo. Ndoima na hau ngakorwo nĩ mũndũ ũrĩa ũracapurayaga, kanjĩra mũtungatĩri, tiga nĩ we ũtamenyaga ũrĩa gũthiaga rĩ. O nawe no ngũrehere ta mũtungatĩri ndehe 8, 2 ngũnengere, kwani wewe ni nini? Ũguo nĩguo tũtũire twĩkaga. Ngamũria maya Ngai nĩguo mwĩkaga. Mũtwaraga 5, mwĩtagio 5, mũkandĩka 5, mũgatwara 2. You must crucify ũchaitani rũcio. Mwathani agocwo. Rekei ndĩmwĩre andũ aitũ, ndathiĩ harĩa nĩ tũkũruta mũhothi. Ti mũndũ tũhoragĩra mũheni arĩ wiki arĩage. Ndũĩ mũhota kuga ta ndĩraria ũũru. Kĩrĩa kĩrutagwo thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai, gĩtitwaragwo kwa Ngai matu-inĩ. Kana tirecara nĩ ndiyo tirecara nĩ ũrĩkũ. Kana tirecara nĩ ũmenyaga ũrĩa M-Pesa yakwa Ngai. Atĩ twarĩkia kũhotha rĩ, aka-M-Pesa akamwĩra Ngai oya mbeca ciaku. Nĩ wacinyita, ĩkĩra acknowledgement, nĩ wacinyita. Nĩ ciahũrwo igoti. Tondũ thirikari ya thĩ onengerwo tũme kwa Ngai, no nginyagia ĩtinia igoti rĩa gũkũ thĩ. Nĩ wacinyita. Mbeca icio mũrutaga andũ aitũ, itithiaga kwao. Nĩcio iria mwarutire, mwaka ũrĩa mwarutire, nĩcio ciagũrire itĩ icio mũikarĩire. Tondũ tene tũikaragĩra fomu, na itĩ nyũmũ tũkoma thende. No gĩtingĩtuĩka twaruta mbeca cia kũgũra itĩ. Mũndũ ũmwe akarĩa tũgatũũra tũmaga thende. Tiwe tũrarutĩire. Tiwe tũrekire atĩa. Mbeca iria ciothe mũrutaga 100% irĩagwo nĩ andũ aya na inyuĩ. Ndinoka kũmũthomora. 100% mbeca iria mũrutaga itungataga andũ aya hamwe na inyuĩ. Koguo mwenda kũruta gũikara wega, no inyuĩ mũrĩrutaga. No tũtindĩkĩria gũtuĩka kũrĩ mũndũ wĩtagwo Ndei wa mbeca. Niĩ no ni Ndei. Na ndirĩaga maratathi na chuma. Ciĩtagwo mbeca. Niĩ no ni Ndei. Gũtikagĩe Ndei ingĩ cia kũ-exploit arĩ na arĩa ithe witũ kĩrĩa maruta. Mwathani agocwo. True religion nĩ ĩrĩa ĩciragia ũhoro wa mũndũ ũrĩa ũhinyĩrĩirio Ngai akumio. True religion nĩ ĩrĩa ĩciragia mũrũ na mwarĩ wa ithe ũcio ũrarwarire. True pastoral visitation, gũthiĩ kuona andũ a makundi na itũũra, ũndini ũrĩa wama
ni waguthia kuonaga mutumia ucio utonaga mundu ungimuhagirira gatuvia ukamuhagirira no kamuthie na bagiti ya iria no gathie na migate na tutoma na tugwachi na mahindi ma thubu ko ndikuo mbeca citu kana ciakwa ndingenda ithie. That is the true religion. We must sacrifice ourselves. No nginyagia twitware mutharaba-ini wa kwambirwo twambo o ringi twambe maundu maria magiragia tukuhaniririe na Ngai ithe witu. Mwathani agocwo. Ni tondu Ngai ndakoragwo na ndugu na iundu na maundu maria twikaga. Na kiria turigagwo muno ari na aria ithe witu. Nindirarora tha na ndinenge ndirarutire Amerika. Kiria turigagwo muno ni tondu twiciragia ati Ngai ndakoragwo agituona. No reke ndimwirire Ngai akoragwo akimuona every time everywhere gutire handu Ngai atakoragwo agituona. Umuthi aratwira twiambe maundu maria marehage ngwataniro itu na Ngai ithuke tumambe muti iguru hamwe na Kristo nigetha tugatura gwake. Self sacrifice. Gwenda kurikia na kuga atiriri maundu maku mathukaga tondu nducuthagiriria Jesu. You focus on other issues. Uroraga maundu mangi na indo nyingi. No umuthi ndirakwirira uthuriririe Ngai na wonana na Ngai. Angikorwo ni mukuonana na Ngai, angikorwo ni magutungana na Ngai, mago maku ni maguthira ta manamani ni agukuhonia muthenya wa umuthi. Angikorwo ni ukucuthiriria Ngai na ni ukumurora wega mathina maku kwambo gwaku kunyarirwo gwaku ona angikorwo urathira mukuru wa nduma na agikuo ucuthiririe Ngai riria urahurwo na maiga ni ukuona Ngai toria Stefano oigire ndikuona iguru ria hinguka ndikuona Jesu aikarite guoko-ini kwa urio kwa Ngai. I see Jesus. I see God. Ndirona Ngai ni tondu I am focused kuona Ngai. Mwathani agocwo. Gwenda riria twarituhirwo tukapapas tukaruthagiriria kuona Ngai thiini wa muturire witu. Riria turahoya tutari na kiu turenda riria tuhinyirirekeire you'll be disappointed by the politicians. Ndirahunjia ndenda gukirira kiugo cia kamwana imwana ici irathi kuria mururungano ri ndamwira atiriri atwira focus yao ri ni tutige kuhatiririo ni matige kuhatiririo na tutige kuhatiririo uria tuhatiririo iyo noyo focus yao na matire na munene. Komo imahandi ngemera atiriri aria mari iguru maruthiririe Ngai nowe munene wao nowe ungimanyitirira nowe ungituma ma succeed in life. Hatire mundu ungi. It is only God uri ugatuma tuhotane twarora Ngai tweaura twacrucify twambithia maundu maria matunyariraga thiini wa miturire itu no rio tungihotana Ngai akumio. Gwenda riu twambararia maitho maitu na iguru Ngai ari haha na ni akwenda guturathima o rita ririku na rimwe Ngai ndahutukaga hindi ciothe. Riria athiagira Jeriko tutithomaga ati aturaga ugakira ka Jeriko athiuriire o rimwe agikora Batimaya akiuga Jesu muru wa Daudi ndigwira tha akimuiguira. Ngai ahitukire o rimwe agithie karia-ini ga Siloamu agikora kada aikarite hau miaka 38 akimuria ni ukwenda kuhonio ndacokire kiroko kiu kingi kuhonia aria matigarite. Ndukahituke Mwathani unjiguire tha ugicerera haria hangi ndukahituke Jesu nahoya unjiguire tha
Esherera aria ange doka hetoke. Rũgama na igũrũ woere Ngai guoko gwaku ũmwĩre kĩrĩa ũrenda niĩ ndirĩ nakĩo. Niĩ ndirĩ na ũteithio waku ũmũthĩ. Silver and gold have I none. Fedha na dhahabu ndirĩ nacio, no kĩrĩa ndĩ nakĩo nĩkĩo ngũkũne. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ aragũka atũngane nawe. Rĩu ũrahoya Ngai, nĩ ũramona maoete moko mao na igũrũ. Niĩ ndikwĩhota gũkua mĩrigo yao, nĩ mĩritũ mũno. No kiugo gĩaku kĩroiga atĩrĩrĩ, ũkai kũrĩ niĩ inyuothe anogu na inyuĩ mũtitikĩte mĩrigo mĩnene, na nĩ ngũmũhurũkia. Niĩ ndingĩhota Ngai gũkua mĩrigo ya andũ aya yaku. Ndingĩhota kuoya mĩrimũ yao, ndingĩhota kuoya mathĩna mao, ndingĩhota kũmanyamarũra, no tondũ ũrĩ thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ. Marore makĩoya moko mao na igũrũ, marore makĩkũrehere mabata mao, marore magĩkwarĩria keheri-inĩ, tondũ o nĩ mawe Ngai wao, nao nĩ ciana ciaku. Ngai ithe witũ ĩtĩkĩra Baba kũmaigua, ĩtĩkĩra Baba kũmahonia arĩa marenda kũhonio, ĩtĩkĩra kũnyamarũra arĩa marenda kũnyamarũrwo, ĩtĩkĩra Ngai ithe witũ kũthathima mĩciĩ yao, arĩa marathiĩ thĩinĩ wa changamoto cia ciana ciao, arĩa Ngai ithe witũ marona mahinyĩrĩrĩkĩte, kana nĩ biacara-inĩ ciao, kana nĩ mawĩra-inĩ mao, kana nĩ athuri-inĩ ao, kana nĩ atumia-inĩ ao, kana nĩ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ ũrĩa tũrabũti. Yes, kana no ithuĩ twakũbũtĩra. Yes, nĩwe tũrenda. Yes, nĩwe tũrenda Ngai. Yes, itũ nĩ akuga, nĩwe ũbatarainio, nĩwe ũicokio rĩa mathĩna maitũ. Ngai ithe witũ tũigue, Baba tũigue, Baba tũigue, Baba twĩonere ithuĩ. Ngai ithe witũ tũhutie harĩa hatangĩhutio. Arĩa mangĩenda ũhonokio waku, kĩmahonokie ũmũthĩ. Arĩa marahĩtanĩte, Ngai ithe witũ kĩmacokie thĩinĩ wa kiugo gĩaku. Arĩa marorĩte ta mũriũ ũrĩa worĩte, macokie thĩinĩ wa kiugo gĩaku. Nĩ twagũcokeria ngatho, nĩ twakũgatha, nĩ twagũkumia Baba nĩ ũndũ wa kũigua mahoya maitũ. Na rĩĩtwa rĩa Ithe na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Amen.